Gũkirĩte kĩeha na kĩmako itũũra-inĩ rĩa Umoja, Embakasi, kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa mũirĩtu ũmwe ũrĩa nĩ abithaa ceceni-inĩ ya borithi ya mbunge gũkorwo oragĩirwo gwake nyũmba nĩ andũ matoĩkaine. Kũringana na maabithaa a borithi, mwĩrĩ wa Helen Kwamboka uma na nguraro cia mũtwe ũndũ ũmwe na thakame ĩrĩa ĩgũitĩkangĩte nyũmba-inĩ gwake. Ũndũ ũyũ arĩ kĩonereria kĩa atĩ kwahota gũkorwo kwarĩ na ngucanio mbere yake kũragwo. Abithaa ũmwe ũrĩa marutithanagia wĩra na Kwamboka nĩwe ũrambire kũgĩa na nganja thutha wa abithaa ũyũ kwaga kuoya thimũ na kũroka wĩra-inĩ ta mũtugo, na thutha wake gũthiĩ gwake nĩguo arakorire mũruna egeretwo ngero ĩno. Akaniambia kuna msichana anafanya kazi parliament, lakini hakuenda kazi hiyo siku na kwake kunaonekana damu. Sasa ndio wamekuja kuangalia ni nini. Nginyagia rĩu maabithaa a borithi nĩ marethana na mũndũrũme ũrĩa ũrekwo gũkorwo atabanire gĩko gĩkĩ, kuona nĩ acerire mũirĩtu ũyũ mũthenya ũrĩa ngero ĩno yahanĩkire na ũrĩa nginyagia thaa ici arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Maabithaa a ũthuthuria maugĩte nĩ marathuthuria mĩtambo ya thimũ cia ũkinyanĩria gũcania na thimũ ya mũirĩtu ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩiyĩtwo na ĩkahorio, kuona yonekana nĩ ĩkũmateithĩrĩria na ũthuthuria. Ica ikuhĩ ciĩko cia andũ kũraga endwa ao ikoretwo ciongererekete, kũrĩa kiumia kĩhetũku abithaa wa njera nĩoragirwo nĩ mũndũ ũrĩa kũrerĩkana marĩ na ndũgũ nake kaunti-inĩ ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.